Matũũra-inĩ ma Nyasake, Kipkelion, kaunti-inĩ ya Kericho nĩ macakaya maiko cia ciana inya kũrũmĩrĩra matuĩka marĩa makoretwo makĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Mĩciĩ mĩingĩ ya aikari mwena ũyũ mararara mbebo-inĩ kuona nĩ thereirio nĩ ndoro na mũiyũro wa maria. Kaunti-inĩ ya Baringo mwena wa Eldama Ravine, arũme erĩ nĩ makuĩte thutha wao kũthikanio nĩ tĩri kware-inĩ ya Simotwet. Kwa hali ya mvua ya masaa karibu 12 kuenyeza ililete balaa mingi hapa mpaka mawe walilalia watu yetu wawili, watatu, mmoja akavunjika mguu yake na wawili walilalia wakikakufa hapo. Mmoja akaweza kujiokoa na ametoka hospitalini, amekuwa discharged. Kware ĩno ĩrĩa aingĩ meyonagira mũtu wao wa o mũthenya, aikari maugĩte matirĩ mona ũndũ ta ũyũ nĩamu kũrĩmo rĩrĩ nĩ ituĩka. Sasa tulijaribu, serikali walikuja wakajaribu kutusaidia, tukaokoa mmoja na wawili wakaaga. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩte thirikari ya kaunti kũmeciria na ũteithio wa irio kuona aingĩ matigĩtwo matarĩ na mawĩra. Na hapa ndio tunaweza kuomba pia neno yangu ya pili, mkono ile wasikadao wengine kama gavana anaweza kusaidia sisi kukutana na sisi katika hii misiba tuko naye. Mbura ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũthiĩ na mbere kura, mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũndũ kũrĩa kũng'ethagĩrwo nĩ ũgwati ta ũyũ nĩ morĩtio kwĩthara mathiĩ kũndũ gũtarĩ na ũgwati mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.